Giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Nyeri kugerera kiama kia Jubilee gigukorwo na ahũranĩri ana acio ni gavana wa riu Samuel Wamathai, seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe, mwonjoria wa Home Gakuru na Githĩnji Kĩnyanjui ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Kokoriko. Samuel Wamathai niwe ũrarĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyeri kuma mwaka wa 2013 no akĩhĩtithio ta gavana wa Nyeri mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ arĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua. Mutahi Kagwe nake akoretwo arĩ seneta wa kaunti ya Nyeri thutha wa gũtuĩka mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ, na oho Mutahi Kagwe nĩ arĩ akorwo minister wa ũkinyanĩria. Wa Home Gakuru nake akoretwo arĩ mwonjoria na mũtaaramu wa ũhoro wa ũkũria, na nĩ arĩ akorwo mũrũgamĩrĩri wa mũbango wa ũthii wa na mbere wa Vision 2030. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 wa Home Gakuru nĩ ahũranĩire gĩturwa kĩa ugavana wa kaunti ya Nyeri, no akĩrĩkia arĩ wa kerĩ. Githĩnji Kĩnyanjui ũrĩa ũĩkaine ta Kokoriko nake akoretwo arĩ mwonjoria no rĩu arenda gũtuĩka gavana wa kaunti ya Nyeri. Kaunti-inĩ ya Embu, tigiti wa Jubilee gĩturwa-inĩ kĩa ugavana ũgucĩrĩirie ateti erĩ, na nĩo gavana wa rĩu Martin Wambora na mũmbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire. Martin Wambora nĩ arĩ akorwo DC wa gĩcigo kĩa Runyenjes. Thutha ũcio kũrĩ mwaka wa 2002 Wambora nĩ athurirwo ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes, na kũrĩ mwaka wa 2013 Wambora nĩ athurirwo ta gavana wa mbere wa kaunti ya Embu. Cecily Mbarire nake akoretwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes kuma mwaka wa 2007 kũrĩa atungatĩte gĩcigo-inĩ kĩu kwa mĩaka 10. Kaunti ya Nyandarua nayo ĩna ateti 7 arĩa marenda tigiti wa Jubilee nĩguo kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana. 7 acio nĩ gavana wa rĩu Waithaka wa Mwangi, mũnini wa gavana Waithaka Kĩrĩka, seneta wa kaunti ĩyo Muriuki Karue, ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru Francis Kimemia, Moses Kiarie ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Badilisha, Peter Gathimba na ndagĩtarĩ Waweru Kanyingi. Na ithurano icio cia wamũrani cia kiama kĩa Jubilee cikuhĩrĩirio biũ, ũrũgamĩrĩri wa kiama kĩa Jubilee ũtĩtĩrithĩtie atĩ wamũrani ũcio ũgatabanio na njĩra ya ma na kĩhoto. Maina wa Wairegi, Inooro TV.